Kuratuika ciana icio ithatu iratigitwo ni aciari ao nyumba-ini ino na guthie kibarua mugunda-ini umwe wa mahua itena inini tu kuma mucii uyu no maracoka gwitwo mucii ni ndogo iria maronire ikiuma nyumba-ini iyo. Ndakinya murango-ini wa nyumba ndatungirwo ni kana kauga kau karetwo angoi ngekaheu muno nie ndagwa kuma ndinamenya uria kurathire aria nyumba iratuirirwo ndirathire na ndirakora muthoni hau giti-ini ahiriire hau mwana akwa nake ndirabi kumwetha tondu ndamuona ari ndacokire ndamuona kuini ahiriire ku rubu hindi iranenehire muno andu ni marokire marageria gutharia nyumba tondu murango urari muhinge na thiini maroa matarimbo maranjia kurukia mbao na ciana icio irarutwo no ciana icio ikirutwo ni irareheu muno. Andu a itura nio marahonokirie ciana icio kuma mwaki-ini na kuitengeria thibitari-ini wa Naivasha. Thirikari ya kaunti ni iraniire uteithio kuri family ici o riri MCA wa itura ahiukite kumateithiriria na indo cia mahuthiro ma naihenya iria irahiriire mwaki-ini. Kindu kiria kiambire kugwata muno ni giti ite ici cushion cia giti nicio irambire kugwata wiri iragwatire ringu ciana cio iragwatia nguo hari nguo irari ndera go iraigirirwo giti-ini nacio iragwata ciagwata nugu iragwatirie mattress mwaki urakinene na kuraihura mwaki nyumba. Nakuo kaunti ya Embu mihango ya kuruta miri ya andu atatu aria maguire rũĩ-inĩ rwa Tana thutha wa gataru kao kung'auka ni ingirire nduku ya gatatu. Gataru gaka gakuite andu 12 na kireti 10 cia nyanya makiuma ria Kanau kuri andu 9 mahonokirio kuma mai-ini ni ategi a thamaki. Tulikuwa tumetoka ng'ambo ile ingine tukuje pande hii ya Kanau. Sasa kufika katikati ni kama kulikuwa na upepo lakini hiyo boti ikakosa balance. Kachota maji pande moja ikaturusha pande ile ingine. Tukaingia kwa maji tukasigilia nyanya. Sisi wenye walishika nyanya ndio waliokolewa. Uteithio uria urendekana muno ri ni wa andu mangihota gutubira maingire mai-ini na kou thi nigetha mahote kurora kana andu acio mari kou mai-ini. Wakati kama huu mwaka maji dimejaa. Last year mwezi wa 8 maji ilikuwa na mtaro. Sasa unapata maji tulikuwa tunavukishia watu mwezi wa 8 maji iko kwa mtaro, tulikuwa na shida mingi sana. Kuratuika gataru gaka kang'aukire kumana na uritu wa nyanya ici atatu aya makirikana ni ahuri ya biashara aria maumaga mwena wa Masinga thutha wa thuguri ya nyanya family ciao ikiuria thirikari kuingirira na kumateithiriria kuruta miri yao. Ngiribotera Inooro TV Githabai-Kinangop wa Nyamu.